gĩkuũ gĩake, aikari aya arĩa maiyũkĩtie na kũrũgama na Raila kũhĩtũkĩra thakame na thithino yao nĩ magwetete maũndũ ma bata marĩa mahingĩirio arĩ hamwe na ũthii wa na mbere, ũndũ ũyũ makiuga ndũkanariganĩra ũtũũro-inĩ wao. Tulijua baba akifika hapa Kisumu kila mahali itajulikana baba ako Kisumu. Raila nakumbuka na vile alileta hii maendeleo ya kujenga hizi mabarabara zetu mpaka imekuwa sawa mpaka saa hii. Flyover hii tunaiona hapa ilikuwa kwa jukumu yake. Kaunti-inĩ ya Nairobi mwena wa Kibra, iharo-inĩ cia DC na Kamukunji, mũingĩ arĩ hamwe na athuri, atumia hamwe na rika rĩa Gen Z nĩ maugĩte matigĩtwo na kĩeha kĩnene na ithenya rĩrĩa Raila atiga inene, atirĩ na ũma wa nũ ũkahota gwĩkĩra iratũ cia mũtongoria njamba ũrĩa ũratungatagĩra mũingĩ wothe wa bũrũri na gĩtĩo hatarĩ mũthutũkanio. What I pray for him to rest in peace. There's nothing I can talk my brother because he has struggled enough. Tuko na huzuni, hatujui kama atapata mwingine kama baba. Baba alipendwa na Mungu na aenda apumzike mahali pema. Alikuwa mwaminifu na mwenye busara kwa kutupigania uhuru sisi kama Gen Z. Alikuwa mtetezi wetu, tunamtambua. Sina mengi, anahuzunika sana. Wale watu wote walikuwa tunakaa hapa Kibera, alituchua sisi kama watoto wake wote. Au kuwa huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya. Kawaida mti kubwa ikianguka inaua miti mingi midogo chini. So ni pigo kubwa kwa wanasiasa wa sana hapa Kibra, wale ambao wanashika koti ya Raila ndio waende bunge. Maũndũ mauma o tao gĩcigo-inĩ kĩa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kũrĩa magana ma mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club matugirwo na rĩgu nĩ thirikari ya kaunti ĩno ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi. Aikari aya nĩ morĩtie President William Ruto gũteithia Raila Odinga na njĩra ya gũthondeka mũthenya ũmwe wa kũmũkũngũagĩra ta bũrũri arĩ ta mũtongoria ũrĩa ũcangĩire na njĩra nene ũtongoria mwega. Kuva kwangu hivi mimi ni mwana ODM ambayo mnapoona nimekuja kusindikiza baba. Mimi naomba tuweke siku fulani ya Raila holiday. Ikue kwa katiba Raila holiday ikue ndio tuheshimu mwili ya Raila. Na kwa kaunti-inĩ ya Mombasa mwena wa Mwembe Tayari, kũrĩa mũingĩ ũkũigĩirwo TV ceceni-inĩ ĩno nĩ ũrĩtie a Kenya metĩkĩre gũikarania na ũrũmwe na thayũ na ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ ngayũkano iria icambicũraga mbica ya bũrũri. Hili ni pigo kubwa, si Kenya, si East Africa, si Afrika, ni ulimwengu mzima. Ukiangalia mambo ya katiba, Raila ndio ameng'ang'ania katiba sana. Lakini Raila ni legend ambaye tunataka kusema yeye ndio amefanya Kenya hii ikaitwa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na mwirori mwende muthenya wa rũciũ nĩguo bũrũri ũgakorwo gĩkũngũĩra mambura ma 32 ma Mashujaa, igongona rĩrĩa rĩgakorwo rĩkĩharĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui. Meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Kimani wa Ngũnjiri ambĩte hema mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra marĩa mothe magakorwo makĩhanĩka matigakũhĩtũka. Reke tuone riboti ĩrĩa gũtũharĩrĩirie hau kabere. Thengio muno na toguo akorwo watarĩria tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kitui na nĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ithokwe, na thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gũkũ nĩkuo mambura ma Mashujaa magakorwo makĩharĩrĩrio mũthenya wa rũciũ, na thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ meharĩria mothe nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkinyithio thinga mũthenya wa ũmũthĩ gwagĩtinda kũrĩ na mĩhang'o ĩtiganĩte ya kũrekereria ndagĩka cia mũthia ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matwarithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũgakorwo ũkĩhĩngĩcana mũthenya wa rũciũ. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo gĩgĩkua andũ kana gĩgĩikarĩrwo nĩ andũ matanyihĩire 10,000 na nĩ gũgĩtanyĩtwo atĩ rĩrĩ no rĩo ithabu rĩgagĩkorwo rĩgĩkinyia gũkũ mũthenya wa rũciũ, na thirikari nĩ yugĩte atĩ meharĩria mothe rĩu nĩ marĩkĩrĩru. All the infrastructure is complete, the roads, the lighting, the power, the water is all done beautifully for tomorrow. Preparations are in high gear. You can hear in the background that the entertainment team
are also doing their rehearsals. Hamwe na uguo PS ningi no akiuga ati ugitiri ni ugacirithitio na gikiro kia iguru muno muno thiini wa kiharo giki niguo wetigira ati gutire maundu magagikorwo makiyumiria mangikorwo magicungireria uhaguku wa ugitiri. Reke tuthikiririe miario yake. We've had a good meeting with the regional commissioner and his team, his security team, who have shown us and briefed us all the security arrangements, and we want to assure our people that the security is tight and everybody will be safe. County ya Machakos ne egunekete na gikiro kinene muno na uhoro wigimainie na muthenya uyu wa mashujaa tondu kuringana na PS shiringi makiria ma shiringi bilioni 2.5 ne cigithitio maundu-ini matiganite waki-ini wa barabara njeru wikiri-ini wa matawa uhoro wigimainie na tabarira cia mai na maundu mangi matiganite na PS ne akiuga ati riri riukite ri ihinda riega muno hari aikari a mwena uyu. This stadium is brand new, one of its kind in the entire eastern region. We have new roads you have seen all over the stadium and all over Kitui town. We have new roads that have been done, new walkways for our pedestrians have been done, street lighting has been done also all over Kitui town. We've got some new water infrastructure that was done. We are excited about the new airstrip, complete with a terminal, which will now open up this neck of the woods to the rest of the world. Ndumiriri nene ria gakorwo ikihunjio thiini wa mambura ma muthenya wa rucio igimainie na uhoro wigie utambia wa thitima na giki ni kimwe gia itumi iria ciatumire kaunti ya Kitui ikorwo igithurwo gukorwo iri ya mashujaa ma mwaka uyu tondu kaunti no ya Kitui kuringana na uhoro uria uheanitwo ni ati ikiri ikiro-ini cia thi muno hoka ni uhoro wigie utambia wa thitima na koguo ndumiriri ni iragibataranagia gukorwo ikihunjio igimainie na utambia wa thitima. Ririkana ati kiumia githiru ni kori na kigomano kia harireirio gia gukorwo kuri na uhoro wigimainie na kwariria thitima guku thiini wa kaunti no ya Kitui na kaunti iria cigithiururukirie no ningi kigomano giki gikorwo gigitirio ni undu wa gikuo kia uria wakire prime minister wa bururi wa Kenya Raila Odinga. Him being the father of democracy, being the father of devolution, and being really somebody who stood for justice for the people of Kenya and being a united figure for all of us. I am extremely sure that President Ruto will consider honoring him tomorrow. Na ni tugugitanya ati President William Ruto ni agakihena ndumiriri ya mwanya thiini wa kigomano kana thiini wa muthenya wa rucio na mambura ma muthenya wa rucio na ni tugagikorwo tugitigira ati maundu maya ni magukinyira na njira igwete o haria uri kugerera ceceni ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri. Thengio muno Kimani wa Ngujiri. Muthenya wa rucio niguo bururi ugakorwo gikungwira thigũkũ ya mashujaa na we haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi ona we shujaa koguo ngagukurana hau ni tugutirihira mutamburuko witu utuku wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithiririe gukinyanira kwa mohoro maya. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani no itanathie ndirikane family ya muthuri ugwitwo Maina wa Mukawa kana ithe wa Monica kuma kuria wa Njohi town huria uhurukite. Ngai amuhe hinya amumiririe na amugirie maithori na he muthuri ucio gwitwo ithe wa gwitwo Maina wa Mukawa kihuruko gitathiraga. Gia no tuko mwega mwathani akorathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.